Kanitha-inĩ wa Kianyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mothio mao maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kuona ikundi iria makoragwo nacio cia gwĩteithia rĩu nĩ ikwandandũka, akĩbeana ceki ya ciringi mirioni 55. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte mbeca ici irongoreirio gũteithia mũndũ wothe. Grupu iria irabewa mbeca cia dairy production cia ng'ombe cia iria nĩ mirioni 7. Grupu cia nyanya umuthi irabewa mirioni 5. Na grupu cia avocado umuthi irabewa mirioni 7. Gũkũ ikundi cikiranĩra kũbũthĩra mbeca ici na njĩra ĩgwete nĩguo kũgunĩka na gwĩkũria. Mũnini wa gavana Peter Ndambĩri augĩte ĩno nĩ njĩra njega ya gũteithĩrĩria aikari kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. To these people who voted as in than kumaririkana na kumabeaga mbeca nigetha mũndũ abote kũthomithia ciana ciao kana tiguo andũ aitũ. Mũtaratara ũyũ ũgĩtanywo kũguna andũ ethĩ, athuri na atumia arĩa metĩkĩrĩte kumbĩka njara ciao tĩri-inĩ kũgerera wonjoria ũrĩa menaguo, kũreboko ũgũkorwo mũbango wa kwĩguna no ti mũbango wa kũguna andũ anini mabonie nda ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.